twega tu gutwika ati no watonya miringitini na ndunega na reflection ya muthenya uria watinda yes na maria ukubangite kuhingia exactly ono ngitwika ati toro naguo ni ukuingiheire ri tondu hangire miaka nayo gikoragwo iho especially miaka eno itu ya mirongo itanda tuguciena iguru ri ona gitanda maitho makambiria kuhinga maitho ni momenye automatically yes they are closing iwakoraga ati ni urahinga maitho ni wega kugera kindu gitagwo reflection yes reflection ni kuga ati wacokia maitho na thutha uria ukirire wokira watinda ati uthire ku ni ati awikire ni amucemanirie nao uteithikite ati nogunikite ati na muthenya ucio muthenya ucio ri ndio twikite kiguni hariwe na gutwika kiguni hariwe ritha na njira nyingi either financially socially psychologically emotionally na githito nginyo kiuri uguo waikia ritho wega nigetha angikorwo he kaundu wonire gatinoka wega ri kana ugika mathabu makuona gatinoka wega ri then we horeu ndagikeo ugwicokera nigetha uge atiriri ringi kana muthenya wa rucio murucio njamanirie nake ndikenda gwika atia gucemania nake ndikenda gucemania nake tondu kwi andu tu mungicemania nao no kaiguaga maundu maria marakwira ti maundu marakuguna ti undu uraguteithia by the way ti undu uragwaka ti undu kuongongerera nyama thiini waku aca inakuanga namna hiyo nigetha ukahota kugia wega na meciria makinyaniru nigetha ona rucio ndingi naguo kioya ri ukurikia weka stock taking iyo ri the following day nayo ri ni ukoragwo riu wi sawa ni ukiraga ukamenya uguo ndirekira ira njira ndiragerire ti ngugera I can try something else no ngitwika ati ndunagika stock taking ri na githe ndugwikora ugicokera o uguo mahetio maria ukiuma namo na niho wona kaingi na kaingi ringi na ringi miturire gi stagnate tondu wa gwika kaundu oro kamwe muthe na njira oro imwe wetereire ki maumirira matiganite different results no ni wega ringi utanahinga ritho waika kindu gitagwo stick talking na ni hakendaga ona muno ningi wacoka na ya spiritual gwataniro yaku na Ngai muthenya ucio atinda ati no uguo tuko witoro no cambicurite no igie thari utanakia igirira tugage arakuire toro ko bosi mote mwero ne kara itirwo ne mata no roito ne mata Ito njira cia Ngai cia gukugira gukweheria thino ugikwendu na kwira kindu gitagwo a good relationship na Ngai waku ni wega ringi njugano is good by the way kai gwite kihinda rigana atia ndaika nini muno very few minutes ugekora niwe cokaniriria no gakimikika sacrifice kau wakiheana wakiwa ndikuri hinga itambite kumenya uria muthenya wakwa watinda no angikorwo wagitinda muciiri nistogotikigia kiuro ndiraumagara uti andu aritie nao acha nduthiete ndumite nja wa gate tatungatiri umuthiri ko muthenya wa ofu yao ni matu ni mahurukaga ona he murata akwa huragira mandi we kwana teganya ndirio mucie muthenya guo muthenya witu ni gakimura huruka nigetha riri ijiri endele riu ndunagikiuma mucie uraka stock taking yake gutire ti urukira uguo no ni wega na gwicokagia ngatho tondu riu gukiumagara na utwika ati ukirakirire nginya barabara cia Nairobi kana cia tauni ya kwanyu na no wacoka no ainuka urio mugima wacoka urio sawa mwiri waku ni uhotete kuhurana na mirimu tondu germs ikoragwo guku riera-ini germs irio guku ni mwiri waku tu urutaga wira munene ucio wa kuhurana naki na mirimu yo na mirimu na germs icio uko iguru kurio na mahoma na ndu ona ni ukiraga ukaigua ni ugatega ndu mirimu ya covid na ndu ukaigua iri okuo so ringi na ringi no ga ugicokagiria Ngai ngatho ati no wathie no wahunduka na wagikora kurio sawa gwaku ti kuiye tondu andu ni maraia ri uhoro wa wiciri wagutike tikuiye na ndirari uhoro wa kuiyo ni andu aria tukoragwo nao na aria tutakoragwo nao tondu wici uria munene gutibunjagwo aca oko nduri wamenya ni aramutindanagia ndubunjagwo nduri kindu wi muiye amutindanagia nao ni makuiyaga muno niko no wega wika ki stock taking before you sleep na waikira mwathani
ndagutia I adore you uguo toro ni mundu gwitwo Paul Mwai